Ingakugeithia kuri guothe ungikorwo ri guku Kenya na nja wa Kenya njitagwo Stylus kuri aria matanjui twatura Kameme FM na Kameme TV tene na ithe twambitie Kigoco FM aiko ni murikana Kigoco FM rire yahuraga nyimbo theri niti twambiririe maundu mau gukeneta ri yagia na tangathi and so on and so forth koguo ni ngoretwo kuo tugika show ya Kigoco gukunguia tweka cocktails Fridays ni ndokaga before wangu njiri tabarira yetagwo riri wa rucine aria manjui ni moe tabarira icio ngacokia ngatho muno ithuĩ tuigetwo ni Ngai nginya haha mwaka wa 2025 ni tondu ni na igongona ndirenda gugwitira atukinyite ha igongona ni ngoretwo kuo bado ngithomithia ni ngoretwo na DJ school etagwo Paco Entertainment ni thomithetie makiria ma ciana 2,000 makariha imwe gahe sponsorship na nitwonete Ngai ndu ni mateithikite na Ngai kinya handu ngauga mwaki ucio ndwagirwo ni kuhora twagirwo ni guthie na mbere tondu nitwonete guoko kwa Ngai na maundu maria mangikika riria ungikundia mundu tumayo tena wiru riu ndenda gugwitira igongona mweri 15 mweri uyu wa January guku kundu gwitagwo Homeland Annex kana Homeland na nikuo tugakona na igongona kumagia thaa 9 cia muthenya ona Wednesday nginyagia kiroko muthenya uyu ngiona Thursday ndirakungwira miaka 15 ya gukorwo ndi DJ na ngakorwo ngithaka mathaa 15 noguo nitakuga atiriri namba imwe ni ya kiambiriria kieru na namba 5 aria makiwe maundu ma kiroho ni namba ya mahoya na witikio no ni mwaka wa Ngai na ndirakienda tukiwambiririe na njira ihana te uguo koguo we wiriragiria gutwika DJ we ungienda tucemanie nawe muthenya ucio turi dina tuhure mbica muthenya wa mweri 15 ndukanae guka no make sure no wagi plug murata ere murata ucio ungi na Ngai ni agiturathima ithuothe hamwe Onere twakwe ta DJ uro shaini muno abakinya ni mwena wa mu na ona nyimbo ici na thaisi nino njuge tukuonaga muno wakinya ni ici event cia mungu kayo koretwo ngoretwo guku andu-ini wa mbere Kenya benjugi undu umwe gitumi kire giatumire tume kuria mwatuiguaga no otoria maundu mathiete magithuka ringi ni tondu wa economy so ni twakieherie no tukiehera tweherie na mubango ni ithu twekaga mugithi mbere fiu na DJ wetagwo Dolls no Dolls ni acokirie agithie so ida ritu ria twari Kameme ni twekaga mugithi na mundu wetagwo Evans na kire giatumire ngire ni tondu generation iria ndarehire ni ndathomithetie na ni ndarerete na dionire ki make sense tuiko tu in the same field gutengerania na maundu megie entertainment so ni ndakirire na ngiamba kuhera hanini na ngihe time pia ona ni ya gwibanga miaka 15 ti minini ni mingi koguo ni ndendaga time iyo ya kuona growth na wira uria ndutete ungikorwo ugikinya anikio twagikire maundu ta mamwe tari for example ngwire tari mugithi ona uria turaho muthi tutanakinya ha gutiga kuwika ngiotigira uria ndatigire ndautigire bangite already ni mundu ndiratigira na mau nimo maundu maria tutonaga industry nine tondu koraa mundu aingira handu ni ahimberia muno arenda gukua naho no ni kuri undu ungi na ni kuri mambiriria mangi mere gikanda soke kiuria gya kwega yes maybe no twire in those 15 years maundu mamwe ukoretwo ukiachieve rĩngĩ DJ wana nyukirira wana kuria wiro wa unje na rĩngĩ mũini wana kũrũkĩra ingiaria horo wa ma DJ ni aingi tondu kwaria ma ona ndingĩririkana ciana makiria ma ngiri hakuhĩ 3,000 ti andu aingi although riu ni andu agima no achievement iria nyonete nene muno ni ya kuona Ngai tukuhe kiheo kiu gia kurera to ti andu othe moe kurera na kumenyerera na kwa kuhurunja so undu ucio niguo wagoro muno kirite nginya mbeca kuona ati andu no meke wega gukira to ria Jesu atigiete auga ni agatutigira hinya na nitugeka maundu manene gukira mariekaga kahaini ni aini aigi ndingihota kugweta ni meyuwe aini aigi no nguhe example mundu ta Jian ndacemanitie nake kundu launch-ini agiritio kuina atiriuma street-ini na ni wega muno tondu ndanaigua kiheana rugano ruu
uri okuwa rwimbo rwa mundu gathio gathaitha tangathi mahure makaruhura na rukahit na mundu akaumira koguo ningenaga muno ndarikana maundu ta mau tukahe ma DJ tutingihota kurikia list ni muno na aini at the same time. So thutha wa miaka 5 future plans cia kuna Paco Entertainment yetu thutha wa miaka 5 kuma thaa ici miaka 5 kuma riu ona ni mingi ndirenda tugakorwo twina institute thukuru tungithomithagia outskirts ya Nairobi thukuru wa ngorofa ina ngorofa ta 8 kana 10 kundu ciana cingikomaga ikauma Laikipia ingi ikauma Githumo angi makauma Eldoret magoka magakoma aria Kiria yaremo ni kuingira tukamatwara maundu-ini mangi tondu wita muciari to nginya utware mwana waku ruraya nigetha akone maundu mega guku kwina makothi ciana cingieka na iteithike kothi ya DJ thaa ici andu aria maronaga mbeca at prime gutiri mundu waga makiria ma 60,000 ona professional na kundu kunene kuri ugitwo na kuri ona andu marakiriho na 100 na 150 kuringana na level ya mundu no na DJ munini wa kwambiriria ndaga 5,000 per night so ungika mathabu ma ku invest 100 rimwe kana 300 he mwana ri ikirite guthie kugata visa na maundu mangi maingi kundu andu marakonero mbeca na makaga guteithika wi guku ukideal na mundu uri onaga every day na ningi koretwo kuna miaka 15 ndikienda kigwa njikiritwo handu ati ni njikite uru andu aria mangenda guka event yaku iyo gakorwo mweri 15 tickets magusina kana mibango hana tickets twina poster twina pay bill na account na nitoi andu itu rimwe ni menda rimwe kwiyonera kana ni undu wa ma tondu na thaa ici andu no maranjira ni marenda Chris ucio ngi na nitugoka nake the older Chris tugoka nake muthenya ucio andu aria marenda kumuona koguo nitugakorwo twina entrance gate-ini ya kuriha nigetha mundu ingire twina VVIP twina VIP nitugakorwo na dinner pia on the same night so oha Homeland Annex andu ni magoka mekinyie munyonie wendo na Ngai aturathime hamwe gakorwo utuku tu wa kirathimo and then on top of that nigwenda kuga tukiuga horo wa miaka 5 kugaga ri ni miaka 5 tungikorwo twina association ithue na tuhote guthondeka gikundi tungieheria maundu maria matugia thiini wa industry ta underpayment wanyita guthie kundu gathako gatunywo mbeca kana ka kurihwo it's high time riu tuguthondeka kindu ta kiu na ndirenda still tukorwo tugithondeka ona mtandao tungikorwo tugikaga kindu ta blacklist na ku whitelist andu aria matacinite na guku kana andu aria moya double booking no gu streamline tu mibango tondu gutie mundu ungi oe DJ no wikwo ni mundu utena rasta na midira so maundu no maacenjio kahora event yaku ina age brackets kuma the age of majority kana mundu ona wina mwana munini hi na ni muciari young parent maybe wina 40 na mwana wa 20 years kana 18 no kenake tondu tugakona registration ya thukuru muthenya ucio still nigetha tumutaririe makinya maria agirirwo ni kuoya ngenda kwiyandikithia na ithwe in 5 years still ningakorwo njehereire Paco ningikorwo ngithomithia thukuru nie data individual on a private basis koguo nindikorwo ndina classes ciakwa cia private ndithomithagia ciana no thukuru wa Paco no gukorwo ki exist no kwenda tu ndirenda gutwara kiheo handu iguru hanini na nigetha uhote kuhe mundu kindu kuringana na value iria arakuhe we mundu waingĩranĩte na atangati aini muthenya ucio wa event tugikorwo hihi tugitarajia andu tarĩko marĩgweta andu othe tu angoro theru uhoro turabangire na ihenya no riu ana andu ni mararigwo hihi niki ndabanga igongona na ihenya uguo na ni January ciana ni iracokire thukuru no riu he maundu tangikararia na ni Ngai utubangire muthenya uyu na ndingikararia uhoro ucio wa mweri 15 tondu niguo igongona riu rigakorwo rikihanika so ndira expect arata aria maina nyimbo cia kugoca Ngai na aria mainaga nyimbo cia mataro me welcome guku mucio wa Homeland Annex koguo the list is endless ne nene ndungihota kuingiria andu othe poster-ini and I hope people will understand that. Hello everybody, jetagwo Karima. I'm a radio presenter na events MC. Nitugakorwo na inywe on Wednesday, by the way ni kesho kutwa tutakuwa na nyinyi hapa Homeland Annex
tukikungwira miaka 15 ya Chris. Na this is for the ladies. Ndenda kwariria aciari aria me haria nja because of the ladies. No kumwira atiriri ona airetu no marute wira uyu wa ku DJ na ku MC, na tondu muthenya ucio ni tugakorwo na registration igakorwo igithi na mbere, ni turamuhoya mugoka. Onokorwo mwana waku ndawoka, we no uke mu represent wone wira uria ugakorwo kuu tukicokagiria Ngai ngatho nigetha wone ona airetu no marute wira uyu wa ku MC, wa ku DJ, wa ku hype. Yani it is not limited. Airetu no meke wira to uyu. Kogwo okay inyuothe, we expect to see you that day kumatha kenda ginyagia kiroko kia 6 tukungwire muthenya uyu tugicokagiria Ngai ngatho. Good morning, good evening and good afternoon depending on your time zone. They call me Daddy Male, Super MC, Super DJ, Alumni, Paco Entertainment, and this is my musical father, DJ Stylus. Yes, na niko hapa kuwakaribisha this coming Wednesday, it will be on 15th, hapa ndani ya Homeland Annex Inn. Takuwa hapa celebrating 15 years of pure entertainment ya DJ Stylus. Na mimi kama alumni, one of the alumni nitakuwa hapa hivi. Na kama uko hapo nyumbani na you don't know about Paco Entertainment, imetoa a lot of DJs, wengine wako kwa media, wengine wanafanya mogithi, wengine wanafanya urban music, wengine wako kwa reggae kama DJ Dibul, wengi mnamjua. DJ Nice wanakuanga Radio Jambo, wengi wanamjua. Wale wanasikizanga reggae sana najua mnanijua. Ma DJ ni wengi kama Daffy amesomea Paco Entertainment, a lot of DJs. So if uko hapo and you want to be a DJ, a good DJ, unaweza enroll na Paco Entertainment ama ukuje this coming Wednesday ndani ya Homeland Annex Inn, you enroll with us. Yes, thank you. We uri umwe wa DJ aria tuoe muno gwakinya ni muthigi, na gwiciria hindi iyo ni waiguikaga na njira nene, na riu dukoragwo so much active. Ona twathie handu hena muthigi tukonaga tani personal ndikejagia hakwa na ni ndakuwe we ni wari goikaine muno gwakinya ni muthigi kayo koretwo kuwa kahinda ko mugithi mugithi ona to mugithi na gospel to kuri andu manjoe na gospel mugithi ni twatigire kameme twatigire DJ Dibul in a good way, na ni twamu introduce it. By the way, we had prepared him for like 3 months before he left. Oko ni hindi yo after redundancy ni twacokire micie, covid hit, tukaka home, lakini Mungu ni nani, Ngai ni atuhingurire njira na akihingurira njira ndi mundu wa mbere andu aria mekaga live stream riria andu mari mucie, andu mari thiini wa panic mode, na andu no mateithika ringi na kuona tips cia arata itu aria meruraya yo tondu andu matiagithiaga wira, mathukuru matia happenaga and so on and so forth. So ihinda riu Ngai ni ahingurire njira kuu ni kuiheo ta cia Karango wa Muraya, Daudi wa Chris, Pastor Beth ciumeire na makianjia kuonekana mitandao-ini. They were nowhere to be seen. Nda hostaga andu gwakwa nyumba, you know, iyo time na andu magakiona kanyamu kanini, and ndirauga uguo ati ngienda kuheo kindu ni mundu no kiuria ndacokia, koguo ndiakoretwo ngirite, and then ndiahotire gucoka commercially tondu in the commercial ground kuyurite andu aria tomithetie. So it kinda sounded weird gukorwo ukihanyukania na ciana ciaku, which it doesn't make sense. Riu ndi ngoretwo ngihaririria miaka 5 the transition ine ya gwika undu ungi. So that period no gani wena no corona financial problems ihinda riu we've struggled, no timo no tiagete gya kuria na basic needs tondu ni ndateithikire, ni ndonire media station itago Mwangaza TV which hostaga kifidi every Sunday from 2 to 4 p.m. So nuona kuri andu makoretwo makihuthika ni Ngai guturora na nigetha tuthie na mbere na guikara. So ngacokeria ngatho muno ona media teyo na arugamiriri ayo tondu ti kawaida. We were so many people wenye walikuwa jobless, but somehow we got lucky tukiona handu ha kwinyitirira. What can a platform in the industry? Gwiciria hari ni tukona te fataraga some space tondu twanona na tagathi ara ya tagathi ari angi
no mutangethi should kweherera space so the moment weherera space ni hana gatwariganira thaisi ni ufangite hihi ukorwo wicokereria ihinda rĩrĩ ndĩ haha gũstay in fact ndĩ haha gũikara biũ but to gwĩka ũndũ ũrĩa twekaga kũrora ideas ingĩ na kũrora ũrĩa industry ĩngĩkũra no kĩndũ kĩrĩa ndĩko gwĩka nĩ kũnina tu ũhoro ũcio wa wĩiru na andũ gũthianĩra na industry itũ nĩ yathũkire mũno tondũ andũ nĩ maragĩthũkania nginya thaa ici and so on and so forth kwega koguo nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno na andũ mekũrũgama tondũ ona ithuĩ tũgĩherera ona tiga ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩ industry-inĩ na andũ no kuo maũndũ internet yoka maũndũ nĩ macenjirie mũno you know na andũ makĩanjia gũtake advantage ya internet na maũndũ mau nĩ makoretwo kuona thaa ici you know andũ nĩ maretha tũkakara twa gwetha mbeca which nĩ njũĩ nĩ tũrimainĩte gũkorwo twĩ authentic tarĩu igongona rĩrĩ tũreka ndirĩ na WhatsApp group gũtirĩ na committee twĩ nayo na gũtirĩ handũ harambĩ tũreka ya gwĩtia mbia we nĩwe mũgeni wakwa wa gĩtĩo we ũranjoya na kamera na we ũgũtwĩrorera after video ĩno koguo gũtirĩ na andũ angĩ twĩhokete atĩ mũno kana twĩkĩrĩire mũno tiga Ngai na mũndũ ũrĩa ũkinyĩrwo nĩ video ĩno hata tu na sponsor hata umoja but nĩ tũramenya Ngai nĩ ekũrĩa goci tondũ no Ngai tu twerekeirie tu peke yake.